ya kana niguo kirimwe ni andu ayega nginya ngoro ona to kire uthio nginya ngoro no ni ikani akaigana ria kana ngimwira mami niguo ngikiwera mwire ngimwira mwire tuthie ngira nyita mami muguoko ngimutwara haria mbere keheri-ini ngimuria mami we muci waku hana tutanakihoya tondu nuona ndakirathima muiritu nigetha thia karathimwo ki muci waku hana atia akinjira riu ri niona ngurehete muiritu tondu riu ri hakwa ndarikanirie na muci nie mwene tondu muthuri wakwa mbere agikua wa keri ri tugitigana uyu ungi nake arangire ndirona ati bata wake uguo ona thina ti muiritu orea bishop hey turaririria uhoro wa Kware kana kihumo gia kuria umite nekio twina Bishop Michael Wanderi na ni wega tondu maundu mari mathinetie andu itu muno wakeigwa muiritu akahika maita mana no thina ti muiritu uyu thina ni Kware ya mamu wao na mamu wao ni aruturura thina ucio ri kihonia niki Bishop we haha nikio turawaria nigetha tumenye kihonia giki tondu ni ndungata ya Ngai na ni ndungata teithitie andu ingi na gateithia bururi witu tabarira ni githima kia moto githi haria mburi kioro hanini tucokereria ro riu haha. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Tabarira ni githima kia muoyo njitagwo Martin wa Janet turamukira message nyingi muno kurera maratutumira na ria marathia mbere na gutumira our Bishop kiurio giothe namba ni yandikitwo ni producer hau ugwitwo Karanja akakwandikira namba ya Bishop uria wothe ugenda kumuria hihi na message no ukimurie nigetha utuike wa guteithika na hihi no ugicere nginya kanitha kuria kihunjagia ni tondu ahunjagia haria hetagwo Kiambu haria hakuhi na government ya Kiambu kwa gavana mwana uyu ungi ni ukona tent nene kanitha muthaka muno kanitha wi tent thaka muno andu makao maihurite ku na makinyaga tene Sunday na service ino igithia na mbere. Our Bishop, yes, karibu sana. Asante. Ate mutumia ni oka gutariria ni oka ndariria kaundu akwira muiritu wakwa ni aregirwo muno mari ihikani ria kana wamwita hara wabici ndamwira kando na tukorogamo kando iriwe nawe ri haku ni atia riu uria ndariirie ngimenya Kware muiritu ona ndari na thina reke ngwire Martin kuri andu ukoraga uria maumire Kware ria maumire ri matasarot na nikio o mundu akwendwo riri atengere hanini he mutungatiri agatengera akeraga mutungatiri thino ni undehire ni urehire thina kuria gwitu Kware ri ndiari njega gukiri andu Martin Kware ya kwao ri riu ngurie tariu hakiri ciakwa ciroraga riri nyonaga muthuri uyu witagwo Samson muthuri uyu witagwo Samson ri
aciarirwo nĩ ithe ithe etagwo Manoa na nyina tutietwo rĩtwa rĩake maumĩrĩirwo nĩ mũraika na maikarĩte ihinda inene mũno matarĩ mwana makĩrwo nĩ mekũgĩa mwana Samson yuyu na rĩu makĩrwo matikana kĩmwenje njuĩrĩ nĩ tondũ Ngai nĩ mũrathime nĩ Ngai na nĩ akahonokia Isiraeli kuma guoko-inĩ kwa Afilisti no mũtumia ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ ndũgacoke kũnyua gacohi kuma rĩu na nĩ mũraika ndagĩtarĩ ũrĩa andũ maugaga ndagĩtarĩ arahingĩire gacohi ti ndagĩtarĩ nĩ mũraika wa mũraika akĩmwĩra tondũ nderĩ ũkũgĩa mwana ũcio nĩ special ũhoro wa gacohi ũtige tiga nayo nĩ kuga atĩa we nĩ wagĩa na mũtumia kĩhumo gĩake rĩ gĩtigia kũnyua njohi wale harĩa rĩ tigia kũnyua nĩ gacohi nĩ maranyua gacohi mũno mena nginya matu-inĩ gũkamenyeka na andũ nĩ maranyua gacohi mũno na rĩu nĩo Ngai arenda kũhũthĩra rĩu Ngai ũndũ wa mbere agatũma kamwĩra atĩrĩrĩ tondũ ndena ũkũgĩa nĩ ngahũthĩra mwana ũcio rĩ tiga kũnyua njohi nĩ nĩkĩ tondũ mũtumia ũyũ wĩnda mũtumia enda anyua gacohi nginya kĩroho kana gaka nĩ karĩ gakauma gagaciarwo gagĩethaga njohi harĩa irugagĩrwo to no kono karakĩmĩkundĩra kũu thĩinĩ no karamĩnyita narakĩigua kera wanjanetire kengũire nĩkĩo wonaga mwana mũnini ũkaigua mwana ũcio primary no ũkaigua nĩ aranjirie gacohi ũramarehera ĩna gacuba mũndũ ũcio kana kaĩ kau kana kairĩtu kau karanyua nginya andũ makauga woi no andũ matiramenya kware ya mwana ũyũ nĩkĩo Ngai angĩatũmire mũndũ toguo atũmire mũraika okire akĩra mũtumia na mũtumia kuma ũmũthĩ na kĩndũ gĩothe kĩgagatu gacohi tiga na kĩndũ gĩothe kĩgagatu tondũ nĩ ndĩrenda gũkũrathima nĩ ũkũkua nda na mwana ũcio nĩ ngahũthĩra mwana ũcio andũ aingĩ no nginya tũkire ũguo twĩyũragia atĩrĩrĩ mami na baba rĩ harĩa maikaraga atĩa ũngĩigua kware yakwa nyu nĩ ohagwo igua atĩanga guka witũ baba nĩ andũ arĩa mbere gũtwarwo manyani rĩu hau no nginya wĩcirie na njĩra nene mũno tiga kũruta wĩira harĩa atĩ ni baba itũ nĩwe wohaga andũ kũrĩa manyani ndĩrakwĩra atĩa atĩ nĩo marũaga mbara na nĩohirwo mĩaka ta 5 10 ndĩrenda gũkwĩra kware wangĩkorwo kware andũ akwanyu nĩ makoragwo marekereirio njera ũguo manoragĩririo njera ũguo nginya ona ciana cianyu no nginya gũkagĩa mũndũ ũmwe kwanyu ateng'ere harĩa he mũtungatĩria mũndũ disconnect tinũkithia na maũndũ maya tinũkithia tweheranĩrie na raini ĩno rũrĩra rũrũ kware ĩno ya gwitũ rĩ nĩ nditũ na mati nĩ kũrĩ andũ aritũ reke ngwĩre ona gũkĩrĩ atumia reke ngwĩre gũkĩrĩ wajanedi kũrĩ andũ matangĩiga tuge ũmũthĩ nginya kĩndũ gĩtagwo kĩhiko of course ũgakoraga family ng'ima either nĩ airĩtu ũgakoraga andũ acio nĩ andũ arĩa kari ona mwanake ndaigaga kĩhiko ndũrĩ gwitũ kĩoĩ maũndũ marĩa obvious atĩ mwanake ndaigaga kĩhiko yo na nĩ ahũraga mũtumia ũkoraga mwena ũngĩ wa airĩtu nĩo marĩmaga athuri ao ndĩrakwĩra ũguo ũkorage mũirĩtu na nĩ mũirĩtu mũnini atĩ ti mũirĩtu kĩrĩa aramũrĩma mbara nĩyo raini ũkoraga nginya meciana ũguo ithako rĩrĩa airĩtu acio mendete rĩingĩ nĩ rĩa taekwondo nĩ rĩa gũikia mateke na moko no ũkona nĩ mũndũ mũhoreri mũno nginya kanitha-inĩ no nginya ũngĩrwo nĩ mũthuri akwĩra niĩ nĩ ngũtiga mũirĩtu niĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩgũthira wahota gwĩciria nĩkĩ na mũndũ nĩ tũrona mũirĩtu ũyũ na tũramũikithaniria haha no nĩ mwanake nĩ araconoka gũkwĩra mũndũ nĩ araningire ndĩraigua kũringwo kũrĩa ndaringwo ngĩninga rĩngĩ ndĩna mũndũrũme nyũmba nĩguo ũguo rĩ andũ nĩ mekwendwo makarora rĩrĩ kware ĩrĩa mũndũ ũyũ aumire Ibrahimu twerwo na ndauga mũndũ wothe mwendi Ngai na mũndũ wothe ũthikagĩrĩria na ũgathingata maũndũ marĩa ma ũthingu Biblia nĩguo ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 51 kwanjĩrĩria kamwari ka mbere kamwari ga kerĩ gakauga rorai Ibrahimu kware ĩrĩa mwarutirwo na ithuĩ twarora Ibrahimu to nĩwe ithe witũ wa wĩtĩkio kware ĩrĩa arutirwo rĩ hau nĩho ithuothe twaumire rorai Sara ũcio nĩwe wamũciarire nĩwe wona ithuĩ kũrora mami witũ rĩ anjiara atĩa baba witũ rĩ anjiara atĩa mĩtũrĩre yao yakoragwo ĩhana atĩa nĩgetha ngamenyaga rĩ raini iria ngwenda ku avoid yes gu avoid raini ici
ici nĩ cio raini iria itangĩkinya tondũ nĩ ndĩramenya raini ya gwitũ ĩkoragwo ĩrĩ raini ĩno kana ngĩgĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri ngiuge ndigithũkania rĩu nĩ ngeririe maũndũ mothe nĩ nemereire marema Kware nĩ very important na nĩ ũkarora nginya inyuĩ ũini-inĩ nĩ ũgathikĩrĩria nginya iheo nĩ igeraga bloodline andũ aingĩ matiĩtĩkagia maũndũ nĩ makoragwo marĩ spiritual no nyende kũmũcokia hanini ũhũthĩre rĩrĩ tombo ũhũthĩre rĩrĩ hakiri cia mũciarire kũrĩ maũndũ mageraga raini ya thakame ũguo kwĩ maũndũ mageraga raini ya thakame ũguo nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania rĩ arĩ mũhunjia nwanyita ng'ania nĩ atuĩkire mũhunjia ciana ciake rĩ nĩ ituĩkĩte ahunjia guka wa ng'ania rĩ arĩ mũini na rĩu ũkaiguaga karaini kau gothe rĩ gaciarwo aini nĩ tondũ kware ĩrĩa mũndũ arutĩtwo na kware ĩrĩa mũndũ arutĩtwo no ĩrehe maũndũ mega na no ĩrehe maũndũ moru kware ĩrĩa mũndũ arutĩtwo no ĩrehe mũndũ gũtũra arutaga wĩra wa bunda wĩra wa bunda nĩ kuga mũndũ ũcio arutagĩra andũ arĩa angĩ mawĩra no we gũtirĩ wĩra wake arutaga ũkamũteithia kware ĩrĩa mũndũ aumĩte no ĩmũrehere ũtonga mũnene mũno ona agage thithino nene ũguo nĩ tũkwendwo tũrore nĩ kware ĩrĩkũ mũndũ ũyũ aumĩte niĩ ndaumire kware ĩrĩkũ ndaumire kware ĩrĩkũ tũtingĩhanania rĩu tũtingĩhanania mũndũ ũyũ waciarirwo nĩ mũmaraya na tũhananie na Johana Mũbatithania Johana Mũbatithania rĩ aciari ake marĩ ndungata ciatũraga kĩgongona-inĩ no matiarĩgĩte mwana rĩu ũcio nĩ mũndũ waciarwo nĩ andũ athingu kwanza nĩ andũ arĩa atĩ ũngĩhĩtania ũthiĩ kĩgongona-inĩ wĩthahĩtie dead wakua ũcio nĩ Zekaria Zakaria rĩ tio maciara Johana Mũbatithania harĩa Luka chapter 1 tio mamũciara harĩa no ũngĩũka nake ũke Judges 11 rĩ mũndũ wĩtagwo Jefutha aciarwo nĩ mũmaraya ndũngĩhanania andũ acio rĩ nona nĩkĩo ũtangĩhanania nginya Samson ũrĩa ndakwĩra ũhoro wake wa gacoi naki nĩ ũkuona raini ĩrĩa agerire nginya akĩrutwo maitho kũrĩ andũ kware yao nĩyo no nginya mathianga magakwĩmenyerera rĩ maitho hatirĩ tondũ thĩna ũyũ nĩ ũbuataga mũndũ nginya kũrĩa guothe wathiĩ angĩkorwo Martin wa Janet Paul akuga atĩrĩrĩ atĩ ndarora Timothy na andũ othe gũkũ gĩcagi manjĩra Joel arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno igũrũ wa Ngai nyina rĩ wĩtĩkio gĩũka gĩkĩra igũrũ wa Ngai nake Timothy rĩ wĩtĩkio wake nĩ mũnene mũno nginya wa kwendeka onokorwo Timothy aciarwo nĩ mũithe arĩ Mũyunani no nyina arĩ Mũyahudi kiugo kĩega atĩ andũ othe marora Timothy makarora Timothy ũguo mamũigĩrĩra mbica-inĩ ũguo rĩ makona wĩtĩkio ũrĩa warĩ na Joel nĩguo wĩna mũndũ ũyũ ũguo nĩ kuga kware no ĩtũrutĩre andũ mena Ngai na no ĩtũrutĩre reke ngwĩre mĩitũ ũiguage kware ya andũ acio nĩ oraganio na andũ makuona ũgĩcera nao kamera woi ũkauga woi ũrĩa nĩ maina witũ wacera na ng'ania mũico-inĩ rĩ nĩ mũkũmũigua kaburi-inĩ tondũ kware ya andũ acio nĩ ninaga andũ nĩ makwendwo merore mũno kaĩ taiguaga ũgĩkũyũ-inĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũthomithagia andũ ũgĩkũyũ nĩ waiguaga nginya atĩ ona atumia waiguaga andũ we raini ĩyo yao nĩ ĩkoragwo na rĩrĩ kĩero gĩtune mũciĩ ũcio wao rĩ acio nĩ akĩero gĩtune kũrĩ kwa mũciĩ wa kĩero gĩtune rĩu waigua hathiĩ rĩu gĩthemba kĩu ũkamenyaga haha nĩ wagĩa thĩna athuri a tene rĩ gĩkũyũ rĩ ndũĩ gĩkũyũ nĩ kĩarĩ bani na tũmawaganu twĩhithĩte ũguo nĩ maroraga makona atĩrĩrĩ tau ndagĩa mũtumia haha na ndagĩa ciana haha na ĩrie no itũ ihũire orogi ciana ici no irogwo ciothe ikue no mũtumia ũyũ wakwa angĩciara mwana wa nanja rĩ ũcio na mũngĩroga ndangĩkua noguo nĩ gũgũthiga ndaiguĩte tondũ ĩyo nĩ auma rĩrĩ thakame-inĩ kware nĩ auma kware-inĩ nĩ atigithũkanio na thakame ĩyo rĩu rĩ mũthee aikaranga rĩ eraga mũtumia na no nyende mwana wa etha na hau gĩthee kĩrĩa gĩkoragwo harĩa no nyende kamwĩra ti atĩ ethe ti mami atĩ athiage ethere atĩ hau nĩ kwĩrwo kũrĩa gũthiĩ nĩ mũthee nĩyo rauga rĩrĩ thiĩ ũndehere no nyende mbegũ ya ithe wa ng'ania no ti atĩ ume atĩ ũthiĩ ũgethe ũrehe mũkora hau nyũmba hakuna mũthee nĩwe waugaga
na ndumenya horo athuri to no macoka kuruma na matu na kuu no amukimenya riu no amenya yagitumanire ni thengio ni urandeithirie wira muritu magagiuka riu ugakoraga atiriri muci ucio ri mutumi athu nyina na ithe wa mundu ni maramenya atiriri ni gwitana mwitanaga mburaga no we uri muthia kamenyaga ino ti mbegu yakwa no aria mangeninwo ni aria maninanaga to kuri andu maninanaga aria maninanaga mangeninwo aya othe matingihota kunina ki uyu ciana icio cingia kumenya uguo citigituraga na thina muingi muno iguturaga na thina muingi muno mariga gwatire nikio iguaga riri ni gukoragwo igongona cia rumena thiini wa family andu aya ari yani urendira ujiri ati uraringire your brother uramunina how ni tondu umundu mutiria thakame imwe ukaigua brother ni uragire brother tondu ti thakame mutemangire andu acio ti thakame imwe to no hinya gukio bango temange muru wa nyukwa reke ngwire Martin mundu wothe ni anjie kurora kwareria arutirwo na kwareyo agiaga kurora wega arore tu mathina twa kwareyo arore tu maundu twa kwareyo arore tu mawega twa kwareyo arutirwo muico-ini no age kuya mwerekera wa muturire uria ukoragwo no anyite muico-ini no age tariu ni ndoraga ni gwitu hamwe ri Martin nguheri baba ri igweta muno na ndaugo guo ndinyihitie itura riothe muno we muno kuma cukuru-ini kuma undu-ini ono muthi uyu ungithie umere kundu kunene muno uge ngwendaga guthie kwa ithe wa ng'ania uguthie ni kuria igweta riu hakiri ciakwa ni cicokaga muno ngarora atiriri ikaika undu gaka kaumanire na kware ndarugamirie ngari handu uguo ingikigura icio ngeithia andu a boda boda karoandari ritwa riri kai we unjui kai twaina no takoi Kenya no takoi ngirigwa atiriri Martin kware area mundu aumite ni akwendwa arore muno angiaga kurora muturire ni uthukaga tondu ni kuri nginya kware cia ndwari ugakoraga kwanyu andu acio ni amiti kuma tene ni amithaiga ni kwa ona to mithaiga uguo Martin kurwara ukaiguaga nginya mwana we class mwana we nyamu ino retwo grade 1 kana grade etothie tuwe grade 7 nio imiteria nyuagwo nigetha mundu ahone nda my goodness tondu kwao ri ni kwa mirimu ni moi guthondeka tu mirimu twa mithemba yothe uiguage mwana uri aragutaririo kona uyu ni ndagitari wa meeting da na ni mwana tondu kwao kuma kwao kihumo ri ucio ni wira uguo uria marutaga ni agutindirira muti ndirakwira uguo ni agutindirira kamuti nginya akwirage gaka ri tatanuka gaka igego riu rirakuria uhoro cio gathi ukahona na ni mwana utakinyite secondary ni mwana ona utakinyite university ni kware ya kuria imite ni kware ya kuria aumite he maundu mamugucagia namo na mundu wothe urathikiriria kwanza agikorwo kware cianyu ikugucagia kiundu-ini kiuru agikorwo inyue kihumo giaku we ututhikiririe na Ngai akurathime Martin ni tondu wa githima kiria kia muyo githima kia muyo ni ngwenda muthikiririe angikorwo kware ya kwanyu ikugucagia maundu-ini maria moru to ni kware ya kwanyu ni kwahikanagio atumia magakinyirirwo mahikio atumia 6 na riu ni ugeragia kurora ukona ni riu ni no nginya njethe onge na winana umenye riu ni kware ya kwanyu irakugucia kuu iyo ni kware ya kwanyu irakugucia kuu tuthii bureki Bishop tucoke tafari ya yeta githima kia muoyo tukeriria horo wa kware ya kuria umite kihumo gia kwanyu Chitago Martin wa Janet tuthii haria matukaini hanini tucokererie na our Bishop Michael Wanderi. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo
hao magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa Kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis anyama tureke tukameruka nyimite kura yumo Negothogutha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuhuhua mulio Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuhuhua mulio. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa
ndigara to nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention which is better than cure. Nikio tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo na nĩ thengiũ mũno nĩ message iria mũratũmĩra our bishop namba yake hau thĩinĩ wa TV-inĩ yaku no kũmwandĩkĩra message na thaa ici mwandĩkĩre message to twĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha hihi mũcommunicate na no mũcerere kanitha mũcerere harĩa Kiambu ha government-inĩ cia Kiambu ciothe harĩa ikorwo mawabici mothe na kũrĩa gavana wa Murang'a county government kũrĩa mawabici makoragwo ha mwena ũyũ ũngĩ niho kanitha ũkoragwo wĩ mũnene mũno kanitha wĩna tent kanitha wĩhũragwo na njĩra nene mũno na nĩ bishop wĩkaga mĩcemanio mĩnene mũno kũndũ na kũndũ no ũmuone kwanyu Murang'a no ũmuone Naikuru no ũmuone Nyandarua no ũmuone kũndũ gũtiganĩte ona Mambatha bishop nĩ ũkwenda ũthiĩ andũ maragũbatara na njĩra nene mũno nĩ tondũ we nĩ wĩkaga mĩcemanio mĩnene mũno na mũno na mĩcemanio ĩrĩa wĩkaga nĩ mĩcemanio yũkaga gũteithia bũrũri witũ kiguo kiuga andũ moke mahoerwo maũndũ maya tũrarĩrĩria haha andũ marwarire cancer angĩ makĩrwara mĩrimũ matamenyaga angĩ makĩohwo nĩ maũndũ mohirwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao andũ maũndũ ta maya tũrarĩrĩria ihumo akoraga mũndũ athire nginya Rũraya kĩũndũ gĩkĩ kĩamumire thutha wakoraga mũndũ agĩkũ Nairobi kĩhumo gĩkĩ kĩmũrĩtio kĩu tũrakĩmũthiũrũrũkagia kĩmũthiũrũrũkagia haha ũguo ndarĩ handũ athiaga mũndũ wĩna kambuni nene no ngĩmũria kambuni ĩno rĩ ona nĩagire bata wayo nĩ tondũ he kĩndũ kĩmũgucagia he kĩndũ kĩmũgucagia na reke ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ maũndũ ma gũgũteithia mũno makĩria mũgakoraga ndungata ta ici nĩgetha ũgathikĩrĩria na rĩu mũtumia ta ũcio mwana wake mũirĩtu agakorwo ahikĩte mũciĩ nake nyina agathiĩ akera mũtungatĩri niĩ wanyona onani ndatiganire nakĩo rĩu ndatiganire na ũhoro wa mũciĩ ta njĩra nĩ andũ igana maragerera challenge ta icio nĩ andũ igana maragerera mathĩna ta mau thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa kĩhumo kĩrĩa waimire ũgakora nginya mũndũ aranyua njohi ndamenyaga njohi ĩno nyuaga nĩkĩ ũngĩmũria gĩtũmi kĩa nyue njohi ndamenyaga igaga niĩ ona ndimenyaga kũrĩa roho ũyũ waimire ũgakora nginya mũtumia nĩ arakwĩra niĩ njiguaga ndĩna roho ũngĩ wa kwenda arũme aingĩ niĩ roho wa kũrĩa ngoragwo ndĩ naguo nĩ wa kwenda arũme aingĩ koguo mũirĩtu agĩkwĩra kana mũirĩtu akaiga niĩ na niĩ ndiganagia ũmwe ndiganagia ti kwenda kwa mũndũ ũcio ngwĩci ndirona karĩ kwenda kwa mũndũ ũcio acona hanini Martin na nĩkĩo wĩrĩtwo atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie ndũkanatuĩre mũndũ cira ta maka wa muona bara ndũkanaikare thĩ ũguo ũtuĩre Martin tarĩ ũguo wagweta ũhoro hanini wa gacohire andũ arĩa mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Monday tuoyagĩra andũ na tũgaikara kwaria na andũ rĩ harĩa Kiambu rĩ arĩa mokaga kũnjĩra voluntarily ndĩrenda gũtiga gacohi ndeithia tu ndige gacohi hoera tu njigĩrĩra tu moko wanjigĩra moko wanderi gacohi nĩ gathira tondũ mũndũ ũcio nĩ atuĩkĩte hopeless no nĩ kĩũndũ gĩakwa kĩmũnyitĩte ũguo rĩu kaũndũ kau auga atĩ nĩ ũkũigua nginya mũndũ agĩkwĩra rĩu niĩ nĩ hikĩte no rĩu niĩ nĩ njiguaga ndingĩhota kũigania mũthuri ũmwe wahota gũkorwo nĩ kaũndũ gakwao kamũnyitĩte na andũ aingĩ reke ngwĩre Martin ta rĩu andũ aingĩ rĩ
tuguragirio muno na riri na nginya maritwa mati niĩ mũndũ angĩũka njĩre njĩtagwo ng'ani tondũ nĩ ũguo nĩguo ithuĩ tũmbĩtwo ona rũrĩrĩ rwitũ rũmbĩtwo ũguo aya rĩu rĩ tũkĩambe tũmenyane mwanyuaga cai reke tũkĩmenyane ĩtũgĩragwo ng'aragu ndũngĩũka ũrĩtie mũndũ rĩtwa twanyuaga cai rĩu ũgĩtagwo atĩa ndĩrenda gũkwĩra rĩtwa rĩu riki nĩrĩgũkwĩra mũndũ ũcio niĩ hakwa ndĩ ndungata ya Ngai nĩrĩkũnjĩra kware yao mathina makwao na mawega makwao as simple as that tondũ ndĩna roho wa Ngai tondũ ndĩna roho wa Ngai ũngĩrwo tu na nĩkĩonaga Ngai hingo ciothe enda kũhũthĩra mũndũ nginya ona Jesu rĩrĩa okire eta arutwo ake andũ matigakiuga nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ peke yake Jesu eta arutwo ake othe amacenjirie marĩtwa amacenjirie marĩtwa nĩ tondũ wa kware arakĩmenya we nĩ ũgũtũgia gũkũ we Judas ya we ũgũtũgia na njĩra nene mũno nĩkĩo macenjagia marĩtwa maya marĩtwa mothe Ibrahimu nĩgetha Ngai amũhũthĩre no nginya angĩokire amũcenjie rĩtwa amwĩre rĩu ndũrĩtagwo Aburamu ũrĩtagwo Abraham ithe wa rũrĩrĩ we na ndũrĩtagwo Sarai tutiramenya kĩhumo gĩkĩ gĩa kwanyu marĩtwa maya kũrĩ andũ ũngĩigua kwanza ũngĩigua mũndũ atĩ rĩu nĩ atwarwo he marĩtwa matwaranaga tarĩu agĩkorwo kwa andũ nĩ matũragia macira to kũrĩ andũ mendete cira mũno Martin kũrĩ andũ kĩhumo kĩao na kware nĩ macira ũkaigua mũndũ nĩ aumbũthũraga gacira agakanenehia agateng'era igoti-inĩ na agakanenehia ona matienjagia igoti manjagia tu kuuga athuri nĩ metwo mwakĩhĩtania na mũtumia wa gĩtwĩrorera we watũthikĩrĩria mwahĩtania na mũtumia ndagĩka ĩmwe hau na rĩu wanjia cira wanjia kuga athuri athuri nĩ metwo athuri magagĩtwo athuri moka makauga cibũ no nginya akorwo ho maũndũ maya nĩ mandĩkwo yani ũkona ukaigua nĩanenehie akanenehia nginya nĩ mandĩkwo maũndũ maya nĩ mandĩkwo andũ mandĩkwo nĩ kũgĩa mũndũ kuoya mĩnĩ na nĩ gacira rĩu aretha mũgathiĩrĩra ũguo nginya rĩrĩa ũkaigua nĩ marenda gũtigana mũthuri nĩ agathiĩ igoti-inĩ ndĩrakwĩra nĩ agathiĩ tondũ kware ya mũthuri nĩ ya macira ona ũgakoraga mũndũ ũcio nginya ciana ihi nĩ araciĩta hau ũka atĩ we ndĩraiguire atĩa nĩ amba rĩu kĩũndũ gĩa cira na nĩ ihĩ ciake gwake nyũmba nginya rĩu mũirĩtu ũigue mũirĩtu mwarĩ nĩ aroria rĩu mũthee wa Kai mũthee gwathi Kai kwĩna thĩna mũthee ihĩ nikara haha warie we yani nyũmba gwake nĩ amba cira no ũngĩrora kware we nduonaga ona makanitha no guo nginya ona mũndũ kũrĩ andũ twĩtĩtwo ũgakoraga atĩ ndĩ bishop wa Nderi no nĩ nendete macira mũno ndũraga macira na acirika ũgakoraga raini nginya mũico-inĩ acirika tũgatwarana igoti-inĩ nginya ũrigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kaĩ akoragwo na thĩna nĩkĩ kĩu maracirĩra nĩ mwĩto nĩkĩ kĩu maracirĩra nĩkĩ nĩ Bible tondũ kũrĩ andũ kĩrĩa kĩao kware nĩ ya macira na ũguthũraga kanyamũ kaigana ũguo agakanenehia o ũrĩa kũrake agakanenehia agakaibia ndagĩka ĩngĩ ũkona borithi na bĩngĩ ndakaga gwa cibũ ũgona mũthuri ũyũ ndakaga gwa cibũ na kũrĩ atumia mahana ũguo nao mũtumia mũthuri agĩkinya ikarathĩ ithe wang'ania tondũ rĩu haha he thimũ yũkire yani cira wanjia thimũ wajia hau ugathiĩ ngari-inĩ ugathiĩ ũgakoraga mũtumia akanenehia kĩũndũ akauga baba-inĩ no nginya oke gũkũ andũ othe magetwo kũu mũthuri na mũkaigua mũtumia nĩ arauga rĩu ũndũ ũyũ reke twage ũndũ ũyũ nĩ postpone tũũtinie haha ũndũ ũyũ nĩ tũtware next month waigua ũndũ watĩrio nĩ mũtumia atwarwo next month mũndũ ũcio kwao nĩ kũrĩ roho wa macira Bishop nĩ ndĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ twaria ũhoro wa wagwĩta kaũndũ ingĩenda mũno ũtũtoithie na ũthiĩ wĩke research na nĩ njũĩ mũteithie nĩ Ngai kwanja mũno hau ha marĩtwa tondũ nĩma nĩndĩraririkana Biblia-inĩ atĩ andũ nĩ macenjirio marĩtwa magĩcenjio marĩtwa nĩ tondũ wa kũmenya thĩna ũyũ rĩtwa rĩrĩ rĩaku wĩtagwo Wacera mũciri wa njohi kwanza Wacera nĩ egũthiĩ Bishop thengiũ Ngai akũrathime
na wika maundu mega ririkania andu aya uria wonekaga na namba yaku ya thimu tucoke tuhoe tumagare tunene hindi wengi. Asante. Yes. Namba yako ya thimu ni 0721 64 35 38 otorio kwandikirwo hau ngumicokero ringi 0721 64 35 38 koragwo kuria kanitha-ini wa CFF Kiambu Town otoguo waigua haria opposite kwa mawabici ma governor. Hau niho Ngai atuhete na Ngai amurathime, Ngai aromwika wega, reke ituhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndarathima andu aku Ngai ona ukimahe ugi ona uge wa muciarire wa kumenya kuria o kihumo kuria mundu aumite na kwareria aumite nigetha Mwathani utuhe ugaciru na wagiriru wa muturire uyu na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakwambararia Ngai aria arwaru mahonie Ngai aria matari na gikeno Mwathani mena kieha ndahoya umahe gikeno magaithie utonga wa matuini no utonga wa guku thi thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Thank you our bishop. Ugenda kwa na bishop namba yake ĩ hau ũguo kanitha share na ni ndacokia ngatho handu ha producer gwitwo Karaja na rĩo othe mwatu matabarĩre nĩ wĩgacĩre ũguo. Shalom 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 o nginya mũthenya ũngĩ. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Umuthi turambiriria kumenyana na ciana cia Gikuyu na Mũmbi na haha witikie kana urige ona Gikuyu atite na agekirira mwana wa kahii na njira nene we mwene ndarathimitwo na mwana wa kahii kuma ndaini ya Mũmbi. Twambiririe na guithirania ciana iria Gikuyu na Mũmbi maciarite koguo gikiuga mari kenda muyuru no wita urire umenye mari 10. Umuthi tugukorwo tugitaukirwo makiria ciĩgie muhiriga na haha ndugamite githaku-ini kia Wanjiru tukorwo tugikimenya maigi megie muhiriga uria witanitio nake. No hihi niki gitumi gia Gikuyu kwaga kuheana muigana wothe wa ciana na mahiũ? Gikuyu ndataraga ciana kana indo cia thakame mahiũ akagweta namba iria biũ wari mugiro tondu uguo nitakuonia Ngai nda. Nakio kiria athingataga akihe ciana ciake maritwa ri atuaga ciana ciake maritwa na uria mundu ahana na uria ekaga niki kiri bururi uguo niguo atuaga mundu maritwa na mutugo wake. Mwiritu wake wa irigithathi ari Wanjiru niwe wari irigithathi ria Gikuyu. Okire mwiritu muiru uiru ucio niguo watumire aheo ritwa ria Wanjiru na wandu acio angi aria othe mamumete thutha aria maciarirwo ni Wanjiru magioka magitagwo Anjiru. Uyu ariwe wagairwo rigithathi ni Gikuyu na njira ya kuheo kigongona. Kirathimo kiria kinene ri kirathimagirwo mwana uria mukuru na tondu Gikuyu ndakiri na tuhiri no iritu atherire na Wanjiru no wakiri irigithathi ri na Gikuyu akiri o mundu wa kigongona ri arathimeire Wanjiru. Igongona riothe rigutongorio ri o hari ingikorwo ri thiini wa bururi ri ni nginya Munjiru angikorwo ari ho. Na momo wega mawari ni mari urathi ni kirori ni mohe kumenya maundu ma ruriri koguo mundu mugo Munjiru ni angia kungionekire undu thiini wa bururi niwe wategemeagirwo ni ruriri agathi kurio riu tukinyitie uhoro ha. Ni mari itonga cia indo cia mahiũ ona ng'ondu ni mari mahituko ma tene tungiabatarire mundu kwenda muiritu twatheaga muiritu mugo niyo maheanaga ngũnga nigetha wendwo ni tuiritu. Ahika ndendaga aciari ake makihatĩrĩrio warũgũmaga gatagatĩ-inĩ kũragwo kũrũgũma rũgiri-inĩ ndarenda mũthuri wahatĩrĩrio na ndarenda aciari ake mahatĩrĩrio. Anjiru matingĩcukĩrwo ni marĩ kĩo mũno na ningĩ no athondeki tondu ria gukuona kwagiaga ngigiri Anjiru nio metaga ndamathia. Ona kuri uguo kuri na kiheri kia maria akoragwo agicukirwo. Anjiru ni mahonie marakara
nĩ ũndũ rĩrĩa arakara Mũnjirũ rĩ ona no atiganĩrie kĩũndũ meragwo atĩrĩrĩ kĩbũrũri Mũnjirũ nĩ ateanĩirie maũndũ nĩ ũndũ wa marakara. Wanjirũ meragwo atĩrĩ marĩ ũndũ na kaũndũ nĩ marĩ na mĩthaiga ona ũrogi no marĩ na mĩthaiga ĩmwe rĩ nĩ mĩthaiga ya kweheria ndauga nĩ marĩ ũiru mangĩona kaũndũ ka mũndũ rĩ aingĩ ao rĩ nĩ makweherie no ti makweherie makwĩre wehere nĩ wehere. Ũguo arĩ kuga ti arũngĩrĩru ũguo mũno maũndũ-inĩ. Mũnjirũ eragwo atĩrĩ nĩ akoragwo na nyanja yarĩ na rũgoci na nyanja ĩyo yarĩ na rũgoci rĩ nĩyo ekagĩra kĩ mĩthaiga yake. Atumia ao gũkĩrĩkana ti eroreria mbara ũũ atĩ ũngĩcũnĩria athuri ao no to morotete. Nĩ matirĩ thĩna makĩneana nĩ atugi nĩ aneani. Atumia a Njirũ rĩ nĩ njamba cia kũrĩma ona akorwo nao rĩ ti andũ a kuga matihoro wa mbu. Mũtumia wa Mũnjirũ ndetĩkĩrĩte mũrũme wake ahũrwo eroreire nĩ ingagĩra mbara-inĩ. Wathani wao ũgĩkirirwo nganja kumana na marakara. No gwacira rĩ nĩ makoragwo makĩenda gũcira wega mũno na makahe ũigĩrĩrĩki wa gũtua. Ũthamaki wao nĩ woraga rĩmwe na rĩmwe tondũ rĩngĩ nĩ gwakinyaga agakũrũmĩra kĩhoto agatumĩra ũcamba wake. Na wenda gũitwo nĩ kanyama cindana na Njirũ. Mũkĩrĩa nyama rĩ aroraga kanua gaku ndaroraga thani na ngĩona tũrahanyũkia macini ya kanua gaku na ihenya tũkũmũkĩria nyama rĩ agakinya rũhiũ ũgaitwo nĩ nyama nĩgetha hũne tondũ nyama nĩ maciendete. Na gwakinya nĩ kĩrĩra Njirũ nĩ mahũnie kĩrĩra na nĩ maheanaga no nĩ ũndũ wa ũiru rĩ gwĩkũme mataingagĩra wega. Na tondũ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ ona harĩ Njirũ ũhoro no ta ũcio. Mũkũrũ gaya wonie mũruna mũgaĩre kwoguo mũndũ ũrĩa nĩwe mũkũrũ na ithuothe tũtiũndũ twagwo nĩ gwĩka wa mũthemba ũrĩkũ hatarĩ Mũnjirũ. Na ũguo nĩguo mũhĩrĩga wa Njirũ wakĩonekire na ũtarakĩũĩ nĩ wakĩmenya ũmũthĩ atĩ Mũnjirũ nĩ wairigitha thĩ na no wetirwo ingĩmeta na rĩtwa rĩngĩ atirĩrĩri bũrũri. Kiumia gĩũkĩte karĩ kĩniũro gaka tũthiĩ na mbere na gũkĩmenya cia airĩtu a Gĩkũyũ na Mũmbi tũkĩmũrĩka mũirĩtu wa kerĩ na mũhĩrĩga wa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Makoretwo magĩirwo kene na gũkuruhanio na ikuũ rĩrĩa marĩyo no rĩu riri wa makuno ũrathiĩ na mbere ũgacĩrĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Babadogo kaunti-inĩ ya Nairobi tũgacerera Wanjikũ Nguthũko ũrĩa ũhĩmbĩirie ũrĩmi wa makuno thutha wa gũbutwo wĩra. Nĩ maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ acenjie meciria tondũ no kĩrimũ gĩtacenjagia meciria. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kĩng'ũki kĩa COVID yatũmire wĩra wakwa ũthire na ngĩgeria gwetha wĩra na ndona wĩra ngĩona ndirateithĩka na nĩ ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka more especially mwana wakwa nĩ angĩa hakiri nĩ ũndũ wa bithi nyũmba ciene kũrĩha. Shirũ atarĩirie gĩthomo kĩa makuno amũkĩrire kuma kũrĩ arĩmi arĩa mambĩrĩirie na hau kabere na thutha ũcio agĩkinya rũhonge-inĩ rwa museums rũrĩa rwĩkuruhanagia na ũthuthuria wa makuno. Kĩanjia na bagi 100 ndahũthĩrire makano ngĩoka ngĩmacamũkia nĩgetha matigakorwo na gĩko na germs na kĩ ngĩmacamũkia makĩhora ngĩgũra mbegũ cia kĩndũ 5,000 ngĩkĩra ngĩeterera ũguo na rĩrĩa manjirie gũcolonize nĩ kũhana rangi ũyũ wa white nĩrĩo ũmenyaga rĩu no ũrathiĩ wega. Ndanina mweri ikĩanjia kumĩra ndũmenya nĩ kakĩ tũkorwo tũnyamũ tũnini ta tũtũ ũguo no ũkĩnina rĩu thikũ 3 ũkanjia gũthiĩ thoko. Kĩmera gĩake kĩa mbere oigĩte ambĩrĩirie na mbegũ cia mũigana wa ciringi 5,000 na thutha wa mweri ũmwe akĩgetha na kwendia makuno ma ciringi 60,000. Rĩu nĩguo mũgũnda wa makuno no bagi ici ciakĩrĩ nini nini gũkĩra ici to ici kĩrĩ nene ngĩthondeka bagi 100
na nicio bagi imwe ni andeheire at least a kg or 1.5 kilo na nuthu, na kilo ya makuno ri ni kindu 600. Ungikihura maita na 100 ri ona thina ucio ndakiri naguo ri ndwakinyihanyira hanini. Na thutha wa mĩaka 3 Shirũ ahithũrĩtie akoretwo akĩgetha kilo 2,000 kuma kilo 100 kwa mweri ũmwe akĩamũkĩra makĩria ma ciringi 400,000 na kwandĩka aruti wĩra 6. Ndingĩ complain tondu ndanjie na bagi 100 haha turi haha hanini ũguo ni haraiganĩra bagi 2,000 ningona iganĩre bagi 2,000 na bagi imwe ingĩhe ciringi 600 ri ndikĩrĩo sawa. Oigĩte thoko ya makuno ĩrĩ kuo kũna no gĩcunjĩ kĩnini kĩa arĩmi maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ. Kũndũ ngĩaga ya makuno to kahinda keho andũ mareciragia ni poisonous, ni mũgũkua mwaria, ni ng'ano iria mũiguaga ngaciana irarĩire makuno irakua irathi kĩkĩkĩ, no makuno ni mega mũno na mũkinya mwĩrĩ ona warĩa nĩ ũiguaga kaũndũ kaigua wĩ mwega. Na kũrĩ we ũrecũrania kũrĩa ũngĩruta mbeca cia kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ Shirũ arĩ na ugi ũyũ. Kinya structure ona kũrĩ andũ mathondekaga nyũmba cia ndoro no ti mandatory to nginya to tarĩu haha ndĩrĩ nĩ mũrona ndĩ estate-inĩ kũndũ kwa mahiga rũu nĩ rũthingo rwa nyũmba ya mũndũ rũrĩa rũngĩ nĩ rũthingo niĩ na niĩ ngĩĩkĩra karũthingo gakwa na ngagita igũrũ na ngamĩtua nyũmba ya makuno. Bata nĩ kũhehe to nginya ũmĩkoroge no ĩkorwo ĩrĩ ya tĩri ũgaita maĩ ũgakorwo wĩ kũhehu ũguo na rĩera rĩgakorwo nĩ mendete rĩera mũno. Na nĩguo kũgitĩra hathara mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo na ũtheru na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa araharĩrĩria mbegũ. Ataramu ningĩ makiuga thũ nene ya makuno nĩ ndinoho, tũtambi tũtiganĩte na kwaga wĩigũ nyũmba-inĩ. Kũringana na rũhonge rwa Museum, Shirũ nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa marathiĩ na mbere na kũiyũkia ũrĩmi wa makuno. Mũthuthuria wa makuno Susan Njũgũ-inĩ agĩtarĩria thĩ yothe kũrĩ na makĩria ma makuno mĩthemba 30,000. Andũ magerie mũno wona mathiĩ gĩthaka-inĩ rĩ matigatume ciana, nĩ mathiĩ o andũ agima na makorwo mena ũmenyo wa atĩrĩrĩ nĩ makuno marĩkũ manarĩo kuma tene wa tene. Kũrĩ makuno matahutagio nĩ nyamũ ona hanini, tarĩu he makuno marĩagwo nĩ nũgũ na ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ one of the indicators atĩ ikuno rĩu no rĩrĩke atĩa no rĩrĩo. Njũgũ-inĩ oigĩte ũkũria na ũrĩmi wa makuno no wa kĩguni kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ na gwĩ bata Akenya maũhĩmbĩrie. Andũ Agĩkũyũ twendete kũrĩa gĩtheri rĩ akora kwĩ nutrients ingĩ itakoragwo gĩtheri-inĩ kĩu, no wathi makuno-inĩ wakora mekuo nutrients icio ciĩkuo ta B vitamins, B1, B2, B6, B12 iria ũtarĩkora irio cia mũthemba ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo twĩtaga makuno functional food. Ataramu a makuno moigĩte makuno nĩ mahũranaga na mĩrimũ ya cancer, gũteithĩrĩria gũkũra gwa hakiri, kũgacĩrithia njĩra ya kũhũrana na mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ gatagatĩ ka moguni mangĩ. Kũrĩ andũ mamoĩ na mana mahũthĩra rĩngĩ magĩturwo nĩ nda kana mũndũ agĩkorwo na kĩronda handũ, kũrĩ makuno mekagĩrwo kĩronda-inĩ gĩkahona. Tiga gũkorwo arĩ biacara na kĩguni kũrĩ mwĩrĩ, Njũgũ-inĩ oigĩte gũtarĩ na makuno gũtirĩ kĩndũ kĩngĩbutha. Ko tũtirĩ kĩndũ twĩtaga makuno kana tũge kĩndũ twĩtaga fungus, mĩtĩ ĩngĩihũrĩte kũndũ guothe, ĩngĩihũrĩte bara-inĩ ona tũtingĩonaga kũndũ gwa gũthiĩra, nyamũ cingĩkuaga na itingĩkaga atĩ itingĩbuthaga. Koguo rĩ makuno macio ũrĩa mekaga nĩ kũbuthia nĩ ũndũ wa enzymes icio marutaga. No na marĩ ma kĩguni ũyũ Njũgũ-inĩ nĩ acakaĩte makuno marĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Na ikuno rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno na nĩ rĩrora, na ikuno rĩrĩ nĩ kũrĩ mũthemba ũngĩkĩrirwo kĩronda-inĩ na kĩronda kĩu kĩhone. Ndogo mũki ĩno rĩ nĩ kana mũthemba wayo rĩ wanatũmĩrwo andũ magĩthũa njũkĩ, nĩgetha njũkĩ ikome rĩ ikuno rĩrĩ rĩgacinwo, ndogo ĩyo rĩ rĩgakomia njũ, mũthũi ũkĩ ageka atĩa agathũa ũkĩ wake. Mũini na mũtarani wa maũndũ megiĩ wagĩrĩru wa meciria Turubena Muthoni wa mĩaka 21 nĩ yũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa kũgeria gũbunja rekondi ya kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 48, rekondi ĩrĩa nyitĩrĩirwo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma bũrũri wa Ghana ya mathaa 24 na ndagĩka 21. Ethaĩte na Ngita Muthoni ũrĩa nĩ rika rĩa Gen Z oigĩte arũ nake mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Ũngĩrora nginya gũkũ Kenya andũ nĩ mararogana na commit suicide nĩ tondũ wa thĩna wa meciria.
so iyo nĩ kĩndũ matangĩhota gũ-control, no mangĩmenya healing nature ya mĩtĩ-rĩ, nĩmegũtiga kũng'ang'ana na andũ arĩa mara try to create green spaces gũkũ Nairobi. Andũ aingĩ nĩ moĩ mĩtĩ nĩ tũheaga irio, rĩera, shade na dawa, no matiũĩ ũngĩhĩmbĩria mũtĩ no ũhote kũhonia mĩrimũ mĩingĩ ya meciria. Ona ikorwo nĩ mĩnene atĩa, ndũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Mĩtĩ nĩ ndagĩtarĩ witũ. Thĩna wa meciria bũrũri-inĩ wakĩrĩirio nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mĩtugo ya mũndũ ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. I think there's a lot of carelessness in the way that we dump waste. You know, for example, how we handle our waste. We are not careful where we throw it. Like I've seen even here, we are finding plastics, you know, in the swamp, which is really negative. In the sea and the lakes, we are seeing also a lot of plastics around, which are really wrong, and it's wrong. Na gũkũ Kenya nĩ tũrĩ wildfires, tũgakorwo na floods na drought. Iyo aftermath, andũ arĩa makoragwo affected nĩ makoragwo na post-traumatic disorder stress. Na nĩguo kũhũrana na mathĩna maya Muthoni nĩ yũkĩtie kambĩini ya kũhĩmbĩria mĩtĩ. Nature ũrĩa ĩcreatirwo nĩ Ngai nĩ ikoragwo na healing power, na nĩguo nginya mĩtĩ yothe ikoragwo nĩ medicine, iko na medicinal value. So nĩguo tũragĩka, wahĩmbĩria mũtĩ nĩ reducaga stress, tondũ nĩ createaga a sense of grounding. Rĩu nginya ĩkagũkorwo kana ĩgakorwo ta companion ya mũndũ gũkũ thĩ. Ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ataaramu a ũgima wa meciria makĩhithũria kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa merĩ mahinda kwa mahinda nĩ gũteithagĩrĩria mũndũ kũruta homoni ya wendo na ya kwĩhoka nayo ĩkaine ta oxytocin. Rĩrĩa mũndũ arahĩmbĩria mũtĩ nĩ amĩendaga, aka fall in love na kwenda kuona andũ makĩmĩhat. So hiyo ni call to action, andũ nĩ mekwamba kũhanda mĩtĩ nyingĩ na ma protect forest area twĩnayo na ma promote environmental sustainability. Na nĩ ndĩragĩka hiyo challenge ya 48 hours, na ĩno sio personal pursuit ya personal triumph, ni kuonania our collective responsibility towards the climate, environmental responsibility na mental health. Moguni mangĩ ma kũhĩmbĩria mũtĩ nĩ kũgacĩria njeci ya kũhũrana na mĩrimũ, kuonia mĩrimũ ya kũhaica thakame oro ũndũ ũmwe na kũhona na ihenya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Maherĩrĩria nĩ tũrenda gwĩka kĩndũ engaging, tũkarehe maũndũ mothe marĩa mahilaga nature, nginya music. Tondũ music nĩ aragĩria andũ kuma ngoro-inĩ yao, ikamahotithia ku understand indo iria cirĩ complex, iria maybe andũ arĩa anene kũu maragia policy language iria andũ mataranyita. Hihi Muthoni nĩ akarĩaga na eharĩrĩirie atĩa? Ngĩhĩmbĩria mũtĩ ngakorwo Sportish, nĩ kĩndũ ndĩharĩrĩirie ta mĩeri 5, ona ngĩka application rĩ nĩ ndaheharĩragia, tondũ nĩ ndĩramenyaga nĩ kĩndũ ndĩrenda gwĩka na nĩ go approve. So nĩ ndathire magũrũ kwa 42 kilometers na ngĩciria nĩ mo. So approximately ndagĩthire 42 kilometers, ona ira nĩ ndĩrathire kuma na kũu Wendani nginya Karura, no ndĩracoka na gari. So nĩ ndĩrageria ku stretch muscle. Nĩ ndĩkĩte fasting na ngeruta wikara, tondũ again tũrakĩrĩria andũ maũndũ ma meciria rĩ, nĩ twĩragwo kĩndũ kĩothe gĩkĩka gĩkĩkaga meciria-inĩ. So niĩ nĩ ndĩtrainĩte nginya meciria-inĩ ũrĩa igũikara itakũrĩa. Wĩra meciria maku nĩguo gũgwĩkĩka. Igeria rĩrĩ rĩkahanĩka mũtitũ-inĩ wa Mĩcoke kuma wa gatano kiumia gĩũkĩte. David Wakoge, mũteteri wa marĩa matũrigicĩirie na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa arata a gĩtomboya kĩa ũndĩrĩ, akĩũria kanitha ona ũkũiyũkia mahoya mũtitũ-inĩ. Majority of the churches